mwega nĩ Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa studio-inĩ cia Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. No ga changes kanini ũguo tũreka, na nĩnjũĩ Ngai witũ nowe ũgĩtũteithia. Rekei tũhoe nĩgetha mũndirikanie twakinyĩtie kũ. Ningĩ tondũ nĩtwagarũrania rĩu ningĩ gũkwenda ningĩ kũgarũrana tũkore nĩtũcokire thutha. No Ngai no mwĩhokeku, na mũthenya nĩwe producer wakwa ndarandirikania. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, Jesu kĩgongona kĩama, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twacokia ngatho twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru, tũrĩ studio-inĩ thĩinĩ cia Theophilus TV, Mũrata wa Ngai TV, ũtwĩhokeire wĩra ũyũ wa kwaria ũnene waku na wa kwaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũgomithania tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Watũgomithania tondũ nĩ ũtwendete Ngai, watũgomithania nĩ tondũ nĩ ũtũĩ. Tũgĩthiĩ no mbere na ũrutani witũ wa Ezekieli, twahoya roho wa ũũgĩ na twahoya roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo, nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩtũteithie meciria-inĩ maitũ, ona ngoro-inĩ citũ, ona mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Ũtũhotithagia kũhunjia na kũhunjia kiugo gĩaku, tondũ roho waku mũtheru nĩwe twatigĩirwo atuĩke mũrutani witũ mũnene. Nĩ atũrutĩte, nĩ atũthomithĩtie, na nĩwe ũtũhotithagia kwaria ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũtariĩ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara citũ ciothe Mwathani, na wĩtĩkĩre gũtũnyita guoko, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa maranjĩrorera marĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, ona Theophilus TV, matũũra mothe marĩa tũranyitĩkana, ona arĩa tũrĩ thĩinĩ wa YouTube channel yakwa. Ithuothe twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũhotani witũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ thayũ witũ. Tũgĩthiĩ na mbere twarana hamwe na ithuĩ Jehova, nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũrũgamĩte haha tũrĩ atumia a gĩkundi kĩa mathaithana a kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus, na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ Mother Church o mweri, na magakorwo gũkũ mweri wa gatano mweri 2, na nĩ mahoya ma deliverance. Ngai aromũrathima mũgĩũka, amen. Mahoya macio magatongorio nĩ ndungata ya Ngai twendete mũno, Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩtũramũnyita ũgeni ohora mũndũ arĩ mũthenya ũcio, mũndũ o wothe ekaribu, arĩ mũthuri, arĩ mũtumia, arĩ mwanake kana mũirĩtu, ona ciana nini. Ngai wamũrathime mũgĩũka. Kanitha ũcio witũ wa Njatha-inĩ Ngomongo wĩ itũra rĩa Marũrũi, mwĩ karibu mũgĩũka. Plus ningĩ no wĩrore TV ya Theophilus kana Mũrata wa Ngai mũthenya ũcio wa ũtakahota gũka. Ngai wamũrathime mũkĩharĩria gũka na kwĩrorera. Karibuni sana, mũrathimwo nĩ Ngai mũgĩũka. Amen. No mũikarĩte o nginya mũkĩre, wĩnogamĩte yuka itũru. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte, ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ
ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwathani agocwo. Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Kamande na ndĩ mũhonoku, na tũrĩ ta athuri a kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ mweri 2 mweri wa 5 2025 kuma mathaa ma thinacara gũthiĩ na mbere, marĩa tũgatongorio nĩ theme ya deliverance kana ũkũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ amũrathime mũno ari na ithe witũ. Nĩ tũthiĩte wega na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, oho tũrĩ thĩinĩ wa studio-inĩ citũ thĩinĩ wa Theophilus Plaza, na gũkũ nĩkuo tũrahunjĩria Mwathani tũrĩ, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 4 na nĩ twatiganĩrĩire nawe harĩa twakinyia. Eitha mũraini wa kaigana ta ndirikanie andũ a Ngai, tondũ nĩrona ona inyuĩte mwĩtoro mũndirikanie tũkinyĩte ibuku haha, no nĩ ngwendaga kamũira tũririkane wega tũcoke na thutha hanini raini ya 4, tondũ nĩ twarĩtie ũhoro wa mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ marĩa Ngai atwaragĩria rĩrĩa twĩ toro, na atwaragĩria rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Ũguo nĩguo ibuku rĩa Ayubu rĩtwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33 verse 14. Na nĩ ngwenda twambe tũhumbũrĩrie ibuku rĩu, na nĩnjũĩ nĩ tũkũrĩthoma hanini, tondũ kĩũria kĩu nĩ njũrĩtio nĩ andũ thĩinĩ wa verse 4, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia. Na nĩ ngwenda twambe tũrore thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33 nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa andũ aya ona no hatũrokere no hatangĩhumbũria ũrĩmo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ayubu 33 kwambĩrĩria 14, amũkwaria Mũrungu nĩ aragia rĩmwe, ĩni ona rĩa kerĩ andũ mangĩaga kũrũmbũria. Kiugo gĩkĩ kũrũmbũria rĩ, andũ aya matwandĩkagĩra na Gĩthũngũ rĩ, ta twĩrei nĩkĩ, tondũ andũ nĩ morĩtie kũrũmbũria nĩkĩ, na nĩgetha tũmenye ũhoro ũrĩa ndĩrenda tũmenye. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũritũ na nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũnene mũno, na ngahaha mũthoni ndĩroneka ndĩ nduma-inĩ mũno thimũ-inĩ, arabu mũkanjiria ta mũcundu, na niĩ nĩngĩkorwo ndĩ mwereru, nĩ niĩ mwereru gwitũ.
hau nĩ